Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ na mũgeni. Mũgeni nĩ arĩkĩtie gũkinya na e thĩinĩ wa studio cia Gĩkũyũ TV. Nĩ tũkũmenyana nake makĩria, tũigue kũrĩa oimĩte, na ningĩ tũkĩigue karũgano gake, tondũ nĩ ngwĩraga gũtirĩ mũndũ ũhananagia karũgano na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ngũrehagĩra ageni matiganĩte mena tũrũgano tũtiganĩte, nĩgetha we wĩrute na ũmenye atĩ onawe rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Tabarĩra nĩ gũkenga kenga, na rĩtwa rĩakwa narĩo ndirĩ ndĩracenjia, nĩ Makũmbĩ Pilot. Nake mũgeni wakwa etagwo Shiko Mũturi, na nĩ tũkũmenyana nake makĩria. Ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha rĩu akorwo agĩtũgeithia, na thutha ũcio rĩ, tũkĩigue kũrĩa aimĩte na agĩtwĩre kaũndũ angĩenda kũgayana na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Shiko. Yes. Nĩ wageithĩka? Nĩ ndageithĩka mũno, Makũmbĩ. Mwathani agocwo. Amen, amen. Na woka ũkenga kengete mũno. Ndoka ngenga ngengete nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩguo. Yeah. Niĩ ndakena mũno, ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega kũrĩa ndauma. Twatiga thayũ. Thengiũ mũno. Ona gũkũ kwĩna thayũ, na ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa gũkuona, nĩ tondũ mũgeni nĩ kĩrathimo. Mũgeni ũkaga na maũndũ maingĩ mũno mega. Tawe nĩ ndĩramenya ũkĩte na maũndũ maingĩ mũno Njũkĩte na mega. maingĩ mũno mega. Rĩu ngwamba gũkũhe kanya gaka ũrore kamera yaku nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia handũ hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra. Niĩ ndĩ gũkũ studio, njĩtagwo Shiko Mũturi, nyumĩte kũrĩa ũguo mwena wa Murang'a County, itũra rĩtagwo Kaimĩri Village. Ngĩthomera o kuo, ngĩthomera kuo primary school, cukuru wetagwo Kĩgumo East Academy, ngĩcoka ngĩthiĩ secondary school, cukuru wetagwo Kĩgumo Girls. Later on nĩguo ndokire Nyĩrĩ, ngĩthiĩ KIM, ĩtagwo Kenya Institute of Management, ngĩka business management. Na rĩu kũu Nyĩrĩ nĩkuo ngĩrĩ, na nĩkuo ndĩrakĩinĩra na maũndũ mangĩ maingĩ. Aha. Yes. Watarĩria wega, waiga umĩte itũra rĩu warĩta atĩa? Rĩtagwo Kaimĩri. Rĩ mwena ũrĩkũ? Kĩgumo. Nĩ Kĩgumo. Ah, Kĩgumo, ndiũranĩtwo na Kĩgumo mũno, tondũ niĩ gwitũ nĩ Kaharatĩ. Aiya, ona ndiroĩ kwanyu nĩ Kaharatĩ. Gwitũ nĩ Kaharatĩ. Koguo nĩwakĩona tũkũrĩte tũkiugaga twĩ Kĩgumo Division. Tũtana no rĩrĩa gwacokire gũkĩgayanio matũra rĩ, tũgĩtuĩka atĩ nĩ twaikio mwena wa Makũyũ Division. Ĩĩ, So nĩmwendire na Kĩgumo kũu. no gwitũ. Ah, na nĩndagĩkena mũno nĩ gũkĩigua umĩte gwitũ. Umĩte kwanyu. Na ũgakũrĩra o kũu, ũtanacoka wathire Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa mathomo. Ĩĩ, ndathire Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa mathomo. Na mathomo nĩ ũrĩkĩtie kana ũrĩ o thukuru? Nĩndĩkĩtie. Nĩ ũrĩkĩtie? Ĩĩ. No ũgĩtua itua rĩa No, no. gũikara o kũu Nyĩrĩ? Ĩĩ, ngĩtua itua rĩa gũikara Nyĩrĩ, no nĩũĩ mathomo matigĩthiraga, nĩ ngũthiĩ ngĩongagĩrĩra. Nĩguo. Yes. Nĩ tũcoke thutha hanini, twĩ kũrĩa Kĩgumo. Twĩ Kĩgumo. Ũgĩkũra, tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩgũtemeire njĩra na gĩgakũhingũrĩra mĩrango ya gũka gũkũ Gĩkũyũ TV. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Shiko gagĩkũra rĩ, hihi nĩ kagucagĩrĩrio nĩ ũini kana nĩ gekaga tũmaũndũ hakagĩa na mũndũ ũkuona na mũndũ ũyũ kana mũini, mũirĩtu ũyũ nĩ agatuĩka mũini? Ĩĩ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, Makũmbĩ Pilot, andũ no magũte, kwĩ njĩra nyingĩ ũngĩhũthĩra nĩgetha kũ identify kĩheo gĩaku. Na andũ nĩ amwe a indo icio kana maũndũ mau mangĩtũma ũmenye kĩheo gĩaku. Nĩ ndainaga rĩngĩ kanitha-inĩ ndĩ kairĩtu kanini, ndambĩrĩirie kũina ndĩ kairĩtu kanini mũno mũno mũno. Nĩ nyendete kũina mũno, na koguo andũ, nĩ ndainaga, andũ makanjĩra, "Wow, na no ũine, wĩna thauti njega." Ya rĩu andũ acio makani motivate ngathiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kũina. Nĩ nda participate-aga kũndũ kũingĩ ta music festival na cukuru. I used to participate, tũgathiĩ kũndũ tũkaina na tũkahotana. Ũhoro ũcio wa gũkĩhotana ũgakorwo ũrĩ kĩonereria kĩega nginya kwĩ andũ arĩa angĩ. Na koguo nĩ ndendete kũina mũno, nginya makanitha-inĩ, tũgathiĩ kũndũ kũngĩ, makanitha fulani, gũcindana macindano ma kanitha, na nĩ ndendete mũno. Actually, niĩ mũndũ angĩhe ihera rĩa kũina, ingĩkĩra mũno tondũ ndingĩnoga. Ũngĩrĩkia Ingĩrĩkia mũno. Ũngĩruta ihera rĩu nginya ũrĩkie. Na ngoro theru. Na nĩ atĩrĩrĩ, andũ arĩa makũrigicĩirie kana andũ arĩa ũraikara nao kana andũ arĩa marakũrera no makũgucĩrĩrie kana hihi magũtware haraihu haraihu na kĩheo gĩaku. Hihi aciari aku kana andũ arĩa mwaikaranagia nao kana andũ arĩa rĩu tũngiuga nĩo makũreraga rĩ, hihi nĩ harĩ ũndũ mekire gũkũria kĩheo gĩaku? Ĩĩ, nĩ harĩ ũndũ mekire, tondũ okorwo nĩ ta Mũrang'a, hĩndĩ ĩyo aciari akwa na Lydia Mũturi na Edward Mũturi nĩ mandeithagia mũno. Ona okorwo nĩ ta kũndũ kũra rĩngĩ nĩ rĩmwe nĩ mũthiaga kũina kũndũ nĩ gũbatara finance, they used to give. Koguo ndingĩagire gũthiĩ handũ nĩ tondũ wa kaũndũ kana mĩhĩnga. Na nĩ manyũmagĩrĩria mũno nginya na kiugo kĩa Ngai. Ngĩonererio njĩra njega, my father nĩ pastor, ũguo nĩ ndonagĩrĩrio njĩra njega ya kanitha-inĩ na gũthoma kiugo, of which rĩu hĩndĩ ĩno ndĩroka kũina nĩ ngũruta maũndũ kiugo-inĩ, nĩ ujumbe. Nakuo gũkũ Nyĩrĩ tũikaraga na my aunt, nake nĩ aninyitĩrĩire guoko, nĩ anyitĩte guoko wega tondũ no anyonereirie njĩra ĩrĩa njega. Ah, na koguo mũciari waku waiga aciari aku nĩ makũnyitire guoko. Ndakũria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ mũciari wonaga kana nĩ kanini, akona kena kĩheo, akona ta mwana ũcio arenda kũrema, akambĩrĩria kũmwĩra amba ũtigane na kĩheo, amba ũthome. No koguo no wega twĩre aciari, maũndũ maya merĩ no nginya tũtwarithanie namo, gĩthomo na kĩheo. Na kĩheo. Tondũ nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, aciari aku harĩa manyitĩrĩire rĩ, nĩ matũmĩte kĩheo gĩakwa gĩthiĩ gĩgĩkũraga. Ah, no nyende gũkũria kaũndũ kangĩ. Ndigũgĩkũria warĩkia thukuru wekire atĩa, tondũ ndaigua ndaigua atĩ nĩ ta ũrĩkĩtie no no ũrathiĩ ũgĩthomaga ĩ. No nyende gũkũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ ihinda rĩrĩkũ ũngiuga atĩrĩrĩ rĩarĩ rĩritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũtanatuĩka mũini kana ũtanaingĩra ũini-inĩ, tondũ nĩho tũkũingĩra, twaingĩra ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩ, nĩ ũgũtũtarĩria ũrĩa waingĩrire ũini-inĩ rĩ. No ũtanatuĩka atĩ nĩ wakinya handũ waingĩra ũini-inĩ rĩ, nĩ ha ũngĩririkana, nĩ ha ũngĩririkana ũngiuga atĩ nĩ ũrĩ ũira wa mũtũrĩre waku? Ah, itanaingĩra ũini-inĩ, niĩ ndingiuga nĩ ngoretwo na challenge ĩyo nene mũno, no nĩ maũndũ mahapenaga kũrĩ mũndũ wothe ũreyũkĩrĩria kana mũini wothe ũrambĩrĩria kũina, nĩ tondũ ndũĩ nĩ atĩa gũthiaga. Rĩ ndaruta nyĩmbo ndandĩka rĩ, nĩ ngũthiĩ studio ĩrĩkũ? Njagĩrĩire gũthiĩ studio ĩrĩkũ? Nĩ wona rĩu ta maũndũ ta mau nĩmo mahĩngaga mũini ũrĩa ũreyũkĩrĩria. Na rĩngĩ mũini rĩngĩ ũreyũkĩrĩria ndarĩ na rĩngĩ ta mbeca cia kũina. Hiyo ni changamoto ingine inafanyanga aini makorwo na kĩrĩa na challenge. No niĩ ndingiuga ndĩna rũgano rũnene ũguo, tondũ I thank God. By the way, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ngoretwo na andũ maranyitĩrĩra wega. And I thank God for them. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo wambĩrĩirie gũtunga rĩ? Warĩ o cukuru? Niĩ ndĩna nyĩmbo nyingĩ mũno ndaciandĩkĩte handũ ibuku-inĩ. Ona rĩu thaa ici cirĩ oho. Ona koguo rĩrĩa ndarĩkirie college 2017, ngiuga nĩ ndandĩkĩte, ngĩtua itua rĩa gũthiĩ studio. Na koguo ndathire ngĩtik ngĩtiki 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 nyĩmbo ithathatũ. Ici nĩcio ndaugire nĩcio ngũthiĩ gwĩka atĩa studio, nĩcio ngũthiĩ kũ record. No bado no ndagĩtigire ingĩ nyingĩ mũno, tondũ nyĩmbo nĩ ndandĩkaga. Ndaikara ũguo ndaigua rwĩmbo rũkwa, ngandĩka ibuku-inĩ. Ũguo ciokoragwo nyingĩ. Wĩra wakwa nĩ time rĩu yũke thiĩ studio nyine. Nĩ ngwenda tũkorwo tũgĩikĩria mũndũ gwĩtwo Shiko, na ndenda tũikĩrie na rwĩmbo, ndenda wambe ũtũtarĩrie, nĩ gũcoka ũtũhutĩrie tũikĩrie naruo rwĩmbo rũrũ rũgwĩtwo Ngoro Ĩno rĩ. Ngoro Ĩno, no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngoro yaũ na nĩkĩ yeka? Nĩ ngoro ĩno yakwa. Na ngoro ĩno yakwa ndĩngĩhota gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ananjĩkĩra. Words are not enough. Ciugo citingĩkorwo enough cia kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrĩa wananduta, nĩ thengiũ Ngai, tondũ ndĩ matigari. Niĩ ũguo twĩ haha Makũmbĩ Pilot, tũrĩ matigari ma maũndũ maingĩ. Tũrĩ matigari ma ndwari, tũrĩ matigari ma andũ arĩa mahurũkĩte. Na koguo tũtingĩhota gũcokeria Ngai ngatho. Tũngiuga atĩ no tũhote kũmũcokeria ngatho cigane, no tũkorirwo tũkĩhenia. Na koguo nĩ ndatungire rwĩmbo rũu ngiuga ngoro ĩno, rugaga ngoro ĩno yakwa nĩwe ndanengera, ingĩgũthukĩra nakĩ Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wananjĩkĩra, no ngũheire ngoro yakwa. Ah, thengiũ mũno Shiko, ndĩrenda ũtũhutĩrie tu nĩgetha tũikĩrie, tũingĩre ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ, ũtũhutĩrie rwĩmbo rũu Ngoro Ĩno o hanini tu, gĩcigo na chorus kana harĩa ũkwenda. Okay. Nĩkĩ ngĩkũhe Mwathani, niĩ ngĩkũrĩha nakĩ, tondũ marĩa wananjĩka nĩ manene. Ũkahe kĩheo kĩa muoyo, ũkahe ũgima wa mwĩrĩ, wendo ta ũcio waku Ngai ngĩrĩha nakĩ? No njage ciugo cia kuga, no njage ũndũ ingĩgwĩkĩra, no ngoro ĩno yakwa nĩwe ndanengera. Ndĩmĩrute ta igongona rĩ mũtararĩko mwega, rĩkũhutie Mwathi wakwa. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria na mũgeni wakwa Shiko Mũturi, na nĩ wakĩigua oimĩte kũrĩa mwena wa Mũrang'a kũrĩa gũgĩtwo Kĩgumo, no kwa ihinda rĩrĩ e kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na nĩ wakĩigua arathimĩtwo na mũgambo mwega na nyĩmbo ciĩna ndũmĩrĩri njega. Na nĩ ngenagio mũno kana nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mũgeni ta ũyũ, mũgeni Ũraina wega na wĩna wĩira mwega na wĩna kaũndũ kega arera andũ nĩgetha tũkomĩrĩria, tũkagĩa na mwĩhoko na tũkamenya atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ndĩrenda rĩu kũmũhe kanya gaka nĩgetha tũigue kũingĩra gwake gwa studio rĩ, egũcemania na maũndũ marĩkũ, tondũ andũ nĩ makoragwo na tũrũgano tũtiganĩte twĩgiĩ ũrĩa mũndũ athire studio, hihi ũkĩhĩngĩcwo, hihi ũkĩnyitwo guoko nĩ mũndũ agĩcoka agĩgũtigĩra gatagatĩ. Maũndũ mau mothe rĩ, no twende tũmenye nĩ tondũ Shiko Mũturi e haha nĩgetha agĩtũtarĩrie we acemanirie na maũndũ marĩkũ atua gũthiĩ studio. Gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Shiko. Yes. Studio ĩ tũrũgano tũingĩ mũno. Mũndũ ena kĩheo rĩ, kĩheo nakĩo kĩrĩ o mbara nyingĩ na kĩrĩ o maũndũ maingĩ, kĩrĩ kũgiginyana kũingĩ mũno. Nĩ ũkoraga andũ me tũrũgano tũtiganĩte twĩgiĩ atĩ niĩ ndarĩ na nyĩmbo, ngĩetha mbeca, anga ngĩheo mbeca nũ, anga ngĩka atĩa, ngĩka harambĩ, ndathiĩ studio, anga ngĩhĩngĩcwo. Hihi rũgano rwaku rũhana atĩa rwa gũthiĩ studio? Niĩ rĩrĩa ndarĩkirie kwandĩka nyĩmbo ciakwa, nĩ ndatuire itua rĩa gũthiĩ studio, na koguo nĩ nderire aciari, tondũ nĩ mamenyaga nĩ ndĩrenda kũina, na makĩiyũkia ũndũ ũcio na njĩra njega. Na o toguo tũkugĩte hau gabere, hĩndĩ yothe mũciari ũrĩa ũranjĩndorera hau, ũngĩmenya mwana waku ena kĩheo tofauti na rĩngĩ ona ta kothi ĩrĩa areka, mũnyitĩrĩre, tondũ you never know nĩkĩ gĩkamũtwara wega. Na mothe no makĩrĩ o maitũ. Na koguo tondũ aciari akwa nĩ mamenyaga nĩ nyendete kũina, na nĩ ndamerire, koguo rĩrĩa ndakĩrĩkirie kwandĩka nyĩmbo ciakwa, ngĩ finalize maũndũ, nĩ ndamerire rĩu nĩ ngwenda gũthiĩ studio, na makĩni finance wega, na ngĩthiĩ studio. Ndathire studio ya mũini mwega mũno wĩtagwo Charles Kĩng'ori, ekũrĩa ũguo mwena wa Nyĩrĩ. Na Charles Kĩng'ori nĩ ndagũcokeria ngatho, tondũ Kĩng'ori nĩ anyitire wega. Ti kũnyita akacoka kũndekeria gatagatĩ, nĩ anyitire wega, akĩnyonia mwerekera mwega, na nĩ tũgĩtwaranĩte wega. Na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ wa ũndũ ũcio. Waiga nĩ mwaka wa 2017? 2017. 2017. Koguo nĩguo wathiĩ na rwĩmbo 2017 rwa mbere. Nĩguo ndarĩkirie nyĩmbo icio, ngĩandĩka 2019, o mwaka ũyũ tũrĩ. Aha, okay, 2017 nĩkĩ wekire? 2017 nĩ kwandĩka nyĩmbo mabuku-inĩ. Oh, nĩ kwandĩka Nĩ kwandĩka nyĩmbo. Mabuku-inĩ, no gũthiĩ studio ciarĩ o mabuku-inĩ. Gũthiĩ studio ngĩthiĩ 2019, hau January, ngĩruta mawĩra mau mothe, ngĩrecord, ndĩracireleasire March this year. Yes. Wow, koguo rĩu wĩini-inĩ wĩna mĩeri ĩigana ũna, tuge twĩ mweri wa 7, rĩu ndĩ mũkũrũ gũkĩra hanini. Nĩ Ngai. Ndĩna mĩaka 20 na ndĩra celebrate mĩaka 20 mweri wa November, mweri 24, harĩa Blue Spring. Ithuĩ ndũgagĩũka. Ĩ, ngoka event. Tondũ rĩu kwanja rwa ngoro ĩno, rĩu no nyende ũine njikarĩte thĩ ũguo. Tũkarũkũya. Njigue wega. Ĩni. So Ngai onawe no egũgũkinyia hau, onawe no ũrĩkũngũĩra yaku 20. Amen. Na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Koguo nĩ wathiĩ March nĩguo wa release nyĩmbo ici. Ĩĩ, nĩguo Rĩu ũtana release nyĩmbo rĩ, ndũrarĩ mũini, no rĩu nĩ watuĩka mũini. Mĩeri ĩyo mĩnini ũikarĩte ũini-inĩ rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩrutĩte hihi? Ũini nĩ ũndutĩte ũhoro ũyũ wa gweterera, wa gũkorwo wĩna wetereri, gweterera mwathani, kwaga gũkorwo wĩna ihenya rĩaku, tondũ kiugo kiugaga, "The plans of the mind belongs to man, but the answer of the tongue comes from the Lord." Kũu nĩ kuga no wĩbangĩre na maũndũ maku, maũndũ maku na hakiri ciaku, uge niĩ ndĩ mũini. Ta rĩu nĩ mauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ tene wake. Wauga wĩna mĩaka 20 ũini, na niĩ ndĩrauga ndĩna mĩeri 7 na ngaigua ngenete mũno. Rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, mũndũ no one na mĩeri ĩyo mĩnini nĩ wa release rwĩmbo ũmũthĩ, na rũciũ ũrenda gũkorwo rũthiĩte nĩ rũhitĩte, as in, maũndũ mathiĩte nywe. No nĩ ngwenda kuga nĩ wega gweterera mwathani, tondũ ũndũ wothe wambĩrĩirie na Ngai nĩ ũrĩkaga wega, tondũ Ngai nĩwe mwanjĩrĩria wa ũndũ ũyũ thĩinĩ wakwa rĩ, ndĩkĩrĩ na wĩtĩkio no akaũrĩkĩrĩria wega. So far so good. Ndi nĩ rwĩmbo no ndĩraina na ndirona rũkĩndwarithia ũru. Aha. Reke njuge ngũrie atĩrĩrĩ, o mĩeri ĩyo mĩnini ũkoretwo wĩ ũini-inĩ rĩ, nĩ njũĩ harĩ mũndũ ũrĩa wakũnyitire guoko agĩkuonia Charles Kĩng'ori, na ũgĩkora nĩ producer mwega. Hihi we nĩ ũgĩte na kanya ga kũnyita mũndũ guoko nawe ũkamuonia gacĩra? Ĩĩ, nĩ ngwenda gũcokeria my aunty ngatho, tondũ twathiĩ Nyĩrĩ rĩ, nĩ anjĩrire kwĩ studio ĩ Nyĩrĩ na akĩndwara. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo twathire tũkĩmenyana na Charles Kĩng'ori, na akĩnyita guoko wega toguo ngugĩte hau gabere. Na niĩ nĩ nyonagĩrĩria mũndũ ũngĩ, mũini ũngĩ ũngĩũka thutha wakwa njĩre, "Shiko, ĩ ndĩna kaũndũ gaka haha, nyĩmbo ciathiĩ ũũ," na niĩ nĩ ndĩmwerekithagia wega, nĩ ndĩmũtwarithagia na njĩra ĩrĩa njega na ngamũribando na kũrĩ mũndũ ta Charles. Aha. Na no nyende kũũria atĩrĩrĩ, tondũ he tũirĩtu tũrakwĩrorera kana o anake anini marakwĩrorera na mena kĩheo, makĩria twarie ũhoro wa kĩheo gĩkĩ kĩa ũini. Hihi andũ acio ũngĩmera atĩa, tondũ acio matirĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko na matirĩ mũndũ wa kũmonia njĩra, no mena kĩheo na nĩ marakinya handũ magĩtunga nyĩmbo, kana mũndũ agĩtunga nyĩmbo rĩ, nĩ aiguaga tu ena mwĩhoko mũnene mũno, no agacoka agakinya handũ njĩra ĩgatura na akaga mũndũ wa kũmũnyita guoko. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwarĩria ciugo irĩkũ? Ah, mũndũ ta ũcio ũranjĩndorera hau ũkuĩte ngoro, atarĩ na mwĩhoko, ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai, nĩ tondũ nĩ atuthũraga njũĩ werũ-inĩ na nĩ athondekaga njĩra kũndũ kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Nĩ egũgũtũmĩra mũgũteithia. Na ũndũ ũngĩ kuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kũhoya Ngai na kũmweterera mũno, tondũ kiugo kiugaga Ngai nĩ onaga desires cia ngoro citũ. Kũu nĩ kuga tũngĩmwĩtĩkia no arĩtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ. Ũguo ndũgakue ngoro. Ĩĩ, thengiũ mũno, Shiko. Hena rwĩmbo, na nĩ rwĩmbo ngoretwo ngĩthaka gũkũ, rwĩtagwo Hinya wa Gĩcoka. Ta tũtarĩrie hanini ũndũ wĩgiĩ Hinya wa Gĩcoka, nĩgetha ũcoke ũtũinĩre, nĩgetha tũikĩrie naruo. Hinya wa Gĩcoka kĩa Mwathani, rwĩmbo rũu rugaga hinya wa gĩcoka, ũrĩa Ngai angĩka, mawĩko marĩa Ngai angĩka matingĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ĩĩ, ũrĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩgerereria kana ona akuhĩrĩrie kũmũkinyĩra, nĩ tondũ mawĩko ma Ngai nĩ manene. Gũtura njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthima mũtambũrũko wa matu na moko make. So the things Ngai angĩka, mawĩko ma Ngai, ndarorire ngĩona nĩ ta thĩ na igũrũ. Tũtiona, tũtingĩgerekania na nĩkĩo ndainire rwĩmbo rũu, Hinya wa Gĩcoka. Hinya wa Gĩcoka nĩ wega mũno, nĩ tondũ wa andũ arĩa kwĩ andũ manageria gwĩtua Ngai na makageria nginya gũthondeka marobot atĩ mombe mũndũ, no makinya ha muoyo rĩ, magekĩra indo ciothe makaga muoyo. Makaga muoyo, tondũ nĩ Ngai ũheanaga. Nĩguo. Nĩgetha tũikĩrie, tũhutĩrie rwĩmbo rũu, Hinya wa Gĩcoka. Okay. Hinya wa gĩcoka gĩaku ndĩwũigananie nakĩ? Hinya wa gĩcoka gĩaku ndĩwũigananie nao? Titherũ we wĩ kĩhoti, mũmbi wa thĩ na igũrũ, Ngai wa indo iria tuonaga. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Cia mwanya, mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, we ũthiĩte na mbere ũgĩtwĩroragĩra. Rĩu twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico, nĩgetha njohore mũndũ ũgwĩtwo Shiko, nĩgetha agĩcoke mĩhang'o-inĩ yake. No atanathiĩ rĩ, ndangĩaga o kiugo kĩmwe angĩtwĩra, na tondũ e haha, reke akorwo agĩtwĩra kiugo kĩrĩa angĩenda gũtũtigĩra gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko, mĩeri ĩyo ũinĩte rĩ, kuma rĩrĩa waingĩrire ũini-inĩ, nĩ kũrĩ andũ wainĩire magĩkena, acio nĩo macambĩki aku a mbere. Na nĩ ũkoretwo o kũrĩa ũrathiĩ ũkĩinaga ũkongerera macambĩki na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri, no wongerera macambĩki mangĩ. Ningĩenda gũkũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe waranĩrie na macambĩki maku. Okay, thank you. Macambĩki akwa kũrĩa guothe mũrĩ, nĩ ndamũgeithia na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũguo mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra, na nĩ ngwenda kũmwĩtĩra launch yakwa, album launch yakwa ĩrĩa ĩgakorwo ya date 13th kũrĩa ũguo PCA Imani Church, Kĩng'ong'o, Nyĩrĩ. Karibuni sana mũthenya ũcio mũkanyitĩrĩra. Na mũndũ ũngĩenda kũni follow Facebook, ndĩtaga Shiko Mũturi, YouTube ndĩtaga Shiko Mũturi. Nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube, ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũgũciona, ũ subscribe and like, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Yes. Thengiũ mũno. Atĩ waiga ũgakorwo ũkĩ launch rwĩmbo rwaku kũrĩa Kĩng'ong'o. Nyĩrĩ. Waiga PCA Imani Church. Imani Church, PCA Imani Church ĩ ha kanitha, kana wakinya o Kĩng'ong'o? Okay, wakinya Nyĩrĩ taũni rĩ, no kuoya ngari cia Kĩng'ong'o. Waigwo Kĩng'ong'o, nĩ Kĩng'ong'o mũico, hetagwo prison, njera ya prison harĩa ĩrĩ. Ũguo wakinya hau nĩ harĩ gĩbaũ kĩ hau kĩonanĩtie Good Shepherd, thukuru ĩtagwo Good Shepherd, na koguo waingĩra na njĩra ĩyo wĩ mũkinyu, kanitha ũrĩ o hau. Ningĩ wĩ hau kũria PCA Imani. Ĩrĩ o hau. PCA Imani Imani Church ĩrĩ o hau. Thank you Yes. mũno. Na tukĩrĩkĩrĩria, He rwĩmbo gũtũhingĩra naruo, no tũtanahinga na rwĩmbo rũu rĩ, no nyende hihi ndũngĩaga mũrata ũngĩkĩgeithia ũkĩgeithia mamu na dadi, na hihi mũtungatĩri waku kana mũrata waku wa hakuhĩ. Thank you. Nĩ ngwenda kũgeithia my mom e kũrĩa mwena wa Murang'a na dad Lydia Wanjirũ na Edward Mũturi, nĩ ndĩmwendete mũno. Ngwenda kũgeithia my brother etagwo Jos na my sister etagwo Bilha na cousin yakwa etagwo Nyambura. Ngeithia Mercy, my friends, na nĩ ngwenda kũgeithia kanitha witũ wa PCA Imani Church harĩa hothe mũrĩ. Ngai amũrathime, na reverend witũ wĩtagwo Paul Wahome. Ngai wa mwaro mũrathima nĩ tondũ nĩ mwĩkĩte wega. Na ngeithie my aunt ĩkainũke kũhũrwo, ĩtagwo Sarah Mwangi na Francis Mwangi, my uncle. Thank you very much. Nĩguo, thengiũ mũno. Niĩ ndakena mũno, Shiko, nĩ tondũ wa gũtũcerera, na wĩini waku nĩ mwega. Thank you. Na njuge atĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra maũndũ manene mũno thutha ũyũ. Amen. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũragoca Ngai na ũkamũgoca wega ũguo na mũgambo mwega ũguo, Ngai nĩ aharũrũkaga rũgoco-inĩ rwa andũ ake na agatuĩka wa kũmarathima. Koguo nĩ njũĩ maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, na twĩte Ngai akorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa Sunday. Na Ngai akinya wa mbere, maũndũ mau mangĩ mothe magathiĩ wega. Na ndũkamake ona hanini. Nĩ njũĩ kĩambĩrĩria mũndũ agĩka ũndũ, arĩ kĩambĩrĩria-inĩ nĩ ahahũkaga kana agetigĩra. Maũndũ mothe matigagĩrwo Ngai, na Ngai nĩ okaga na ageka maũndũ mega ma ũtugi. Koguo nĩ harĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũkũnyita, gũgũ support, kana hihi mũndũ ũngĩenda gũkũria njĩra wega, no oke akinya Kĩng'ong'o arigwo ekũingĩra atĩa, no nyende hihi ũtũteithie na ũrĩa mũndũ angĩkũnyita. Okay. Ah, niĩ Makũmbĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩra ĩva harĩa ũrĩ, nĩ ndakũgeithia. Mũirĩtu ũcio nĩ angĩathiĩ kũhũra haro nene mũno mũno. Na mũndũ ũngĩgoka event yakwa, no ndĩmahe namba yakwa ya thimũ. Nĩ sawa, nĩ sawa. 0715 944 458. Mũndũ ũngĩenda gũkanyita hĩndĩ ĩyo nĩgetha ndakanakĩũre, yes. 07 0715 944 458, yes. Thengiũ mũno, Shiko. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ woguo wetĩkĩra gũtũcerera, na niĩ ndĩraigua wega, no njugire ũguo tu, nĩ ndaigua Thank you. wega. Na kanya kangĩ koneka nĩ ndĩgwĩta, kana ũngĩkaigua no wende hihi gũcoka gũkũ, no thimũ ũkahũrĩra na ũnjĩre nĩ ũgũka. No wagĩthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, tũgeithanĩrie mũno. Mũno mũno mũno, nĩ ngũmageithia. Na nĩ ndacokia ngatho, Makũmbĩ, nĩ tondũ wa kũnjĩta kũndũ gũkũ. Ngai Thank wa you. mũharo kũrathima. Amen. Yes. Ngũrĩkĩrĩria tabarĩra nĩgetha ngũtigĩre, nĩgetha ũtũtirihĩre na rwĩmbo rwĩtagwo Wendo Wendo Waku. Waku. Thengiũ mwĩroreri we watwĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima we wĩ hakuhĩ na kũrĩa Nyĩrĩ kana Kĩng'ong'o. Nĩ wega, Sunday ya mweri mĩrongo 13, Sunday ĩno ĩroka ya mweri 13, tũgacemania kũrĩa PCA Imani Church. Nĩkuo mũndũ gwĩtwo Shiko Mũturi agakorwo akĩrugũrĩria rwĩmbo rwake. Nĩ wega gwĩkaga wega, nĩ wega tũnyitagĩrĩre iheo iria ireũkĩrĩria, tondũ ũngĩnyitĩrĩra kana ũngĩthondekerera mũtĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakũra, mũtĩ ũcio ũngĩkorwo nĩ wa mũtunda, ũkĩrĩa itunda nĩ ũkaigua wega ũkiugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ndarĩmĩire mũtunda ũrĩa rĩrĩa warĩ mũnini. Koguo ũngĩnyitĩrĩra Shiko hĩndĩ ĩrĩa agakorwo e mũini mũnene bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ũkaigaga atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa rĩ, nĩ nyitĩte itemi rĩa gũtũma gĩthereme. Oho no ndĩrathiĩ na mbere ngĩkũririkanagia atĩ nĩ mweri 24 wa November nĩguo tũgacemania kũrĩa Blue Springs Hotel na niĩ ngĩkũngũĩra mĩaka yakwa 20. Ndĩrenda kweherera rĩu DJ Afro akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ handũ-inĩ Hassan Park Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Ũgĩe na mĩaraho mĩega, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ. Na ngũririkanie atĩ mũthenya wa Friday nĩ ngakũrehera mũndũ ũgwĩtwo Liz Gucu, nĩwe tũgakorwo twĩ nake mũthenya wa Friday. Gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, ngetwo Makũmbĩ Pilot. Bye bye. Shiko atũhingĩre na Wendo Waku. Thank you, thank you. Karibu. Ngiraga rĩmwe ndĩ nyiki, ngahotwo nĩ wendo waku, ngarigwo ngĩenda mwĩhia atĩa, mũndũ tabatiĩ wendo, kĩruta mũrũ waku aguĩre mũtharaba-inĩ, nĩgetha niĩ ngona muoyo na ndĩwĩgwatĩre kũna. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.